Andu atatu makuĩre hau rĩrĩa ngari ĩrĩa moima nayo ya ũkui wa mũingĩ ĩgũthirwo na thutha nĩ kĩrori barabara-inĩ ya kuma Nanyuki nginya Meru. Ngari icio cierĩ cikumanĩte thutha na ciakinya itũra rĩa Kiracheni, rori yateng'era ikĩenda kũhĩtũka matatũ, na hau andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na ndereba makua na acio angĩ moima ngari nĩo marĩ thibitarĩ. Na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Budalangi kaunti ya Busia kũrĩ na ituria kĩeha thutha wa gatarũ karare iria-inĩ rĩa Victoria kuobokerera gagĩkĩrania kuma mwena ũrĩa ũhakaine na bũrũri wa Uganda. Na hiyo boti ilikuwa inatoka sehemu ya Matolo ambayo ni beach katika beach moja za Uganda ikikuja sehemu zetu za Kenya, beach ambayo inaitwa Marengo Mena Beach ambaye mimi ndio mwenyekiti. Gatarũ karakuĩte andũ 13 amwe ao marĩ a kuma bũrũri wa Uganda na gũkũ Kenya arĩa marakuĩte thamaki, no gatarũ karahotwo nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rũrahurutanaga. Tunaomba wahisani na serikali ya kaunti na serikali ya juu ikiwezekana ijaribu kuja kutusaidia kutafuta marehemu ambao wamebaki kwa maji. Akajaribu kuweka watu kwa boat, wengine naweka kwa magunia. Sasa nguvu ikaja ikamishia alipokuwa anaenda kupanda kwa boti akazama. Ginyagia hĩndĩ ya kũharĩria riboti ĩno, mĩĩrĩ ya andũ 7 nĩyo ĩkũrutĩtwo kuma maaĩ-inĩ. Leo wenye wameokolewa wanasema walikuwa watu karibu 13 kwa boti, watu 6 ambao wamebaki kwa maji na watu 7 ambao wameokolewa. Kũngĩ nakuo andũ 8 makuĩte mĩtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Kapchomuso na Kiplewel, Kabarnet, kaunti-inĩ ya Baringo. Kuna ambao wako hapa Riverol, Kabarnet, Baringo County, na wengine wamerifariwa kwenda Eldoret kwa ajili ya matibabu zaidi. Kũringana na mũnene wa borithi wa Kabarnet niwe Andu video, ngari ĩyo ya mũciĩ wa ciana mwena ũcio ĩrateire mwerekera thutha wa cuba ya maaĩ kũingĩra breki-inĩ cia ngari, na ũguo ndereba araremwo nĩ kũhinga breki kana kũmĩtereba. Muthia family igĩrĩ itũra-inĩ rĩa Nasianda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiminini kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari wa kũrutĩrwo tũirĩtu twao tũrĩa tũrathereririo nĩ rũĩ. Hii sasa ni siku ya tatu wapika mbizi waliingia mtoni wametafuta na hawajapata. Sasa kitulia mimi ninaomba tu serikali waingilie kati watusaidie ili hao watoto wapatikane na tuende tuwazike. Na ninaomba kupitia katika nafasi hii wote watoto wetu, tasama serikali imefungua nafasi shule watoto wetu waende shuleni. Ninaomba wakati mito imekuwa mingi, kupitia katika nafasi hii watoto wetu wasipite katika kwenye mto kwa sababu shida imekuwa nyingi kwa sababu ya maisha haya. Arutwo acio a kĩrathi kĩa 7 na 8 marathereririo nĩ rũĩ moimĩte Kunango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.